tucokere topic ya giving. Nĩ tondũ nĩ ĩrathiĩ ka-misinterpret ũgakora andũ a Ngai nĩ maherithirio mũno tondũ maũndũ marĩa maragerea na mathĩna marĩa maragerea nĩ magĩire goro mũno. Ngai anga nĩ ararĩhia goro mũno. Ngomagĩre mũtumia ũngĩ arerirwo atĩ mũthuri wake thaa ici tũraria ũguo he ngari magũrire na rĩrwo ngari yoma tondũ nĩ ndutire magongona na tondũ nĩ wamĩgũra tarũ bũrũri njuge tondũ Ngai nĩ akũrathimire nĩ tondũ akũrathimire tondũ tũrĩ na kĩmacini kĩega rĩu atĩ ngore kĩmacini kĩu barũthi nĩgetha rĩu atĩ oke haha no nginya ũkĩrutĩre 10% mbeca iria ũragũrire ũrute 10% ya kĩrĩa kĩu akorwo kũgũrire milioni 6 barũthi hena makana maigana 6 ayo kuja mũhunjia niĩ ndĩrairwo ũguo na hĩndĩ nginya ngari tũragũrire rĩ ĩna rũni hau niĩ ndĩrarĩ gwĩka atĩa na rĩu atĩ rĩu kuja mũhunjia rĩu ndĩrĩ no nginya ndĩkie mbeca icio nĩgetha igongona rĩkinya nĩ te mũratire ũndũ ũcio kaĩ Ngai agĩte na goro atĩa basta ka mbeca igĩte goro atĩa na to ũguo ta twĩre by the way Ngai arĩhagia atĩa tondũ nginya kwĩwĩtigĩre Ngai tondũ rĩrĩ akĩrĩhia goro thikũ ici tiga ũguo ngari ĩrathoka hanini ero macokere igongona rĩrĩa no nginya rĩcokerwo rĩngĩ igongona haya nĩ rathũkire hena magongona mangĩ ningĩ mararutirwo ningĩ no nginya kuoya mbeca ingĩ ningĩ kũrutwo igongona ũrenderio nginya guaya tewe ndamũrĩ haya ka Ngai ũcio manake yani gũtirĩ ũndũ ũngĩka gĩa bure na tu tũratheka ndũhe mũndũ atũrie haha atũrie na rĩrĩ ngwĩci twaragia na Pastor Garuya agĩtwĩra arutĩte milioni 7 7 million kwa njĩra hĩndĩ atwĩraga ciĩ in euro ndiũ nĩ kĩragwo atĩa ngagĩkwao ngaki milioni 7 ngiribuka Ngai agĩire goro atĩa ũruga atĩa barũthi hakiri mũtumia mana tika mũtumia ũcio narathikĩrĩria mane mũtumia ũtarĩ na kĩene mama mũtumia hinyĩrĩkĩte ma agĩkĩje mũhunjia nĩ ndĩ na mbeca ndaneanire milioni 10 nĩ tondũ atĩ nĩgetha tieterio mũthuri wakwa hoero nĩgetha acoke milioni 10 rĩu tũraria ũguo rĩ inga nĩ gũkomba akombaga athiĩ agakomba agathiĩ agatwara agakomba agatwara thaa ici no kũrĩ hararĩ hathirĩ rĩu njĩre tĩrĩrĩ mũthuri nĩ acokire no aretĩkia akĩoragĩra kĩbarũthi na niĩ njethaga nĩgetha tũhoera mũthuri koguo ndarĩ acoka na milioni nĩ ciathi barũthi tathikĩrĩria turera ng'ima barũthi gũtirĩ mbeca ingĩgũra kĩama gũtirĩ ati nengera ngiri igana nengera ngiri 200 Ngai nĩ acirega ongerera tiga ũguo atĩ we tũrũhe mũndũ ngaraje hori thimo nje mũhunjia rĩu rĩ aje mũhoera nje mũhunjia thaa ici rĩ makire mũhunjia nĩ tondũ niĩ ndĩrairwo ndathiĩte kũndungata na ngĩrwo no nginya ndute ngiri 30 nĩgetha njohorithio no mũhunjia tondũ rĩu thaa ici kwa igongona tondũ igongona anjĩraga rĩtiagĩtĩkĩrĩkire mũhunjia rĩu ndoka gwaku rĩ ndigũkĩruta tabota nĩgetha rĩu atirisi ngĩrute inene na gũkĩra rĩrĩa nĩgetha rĩtĩkĩrĩke rĩu nĩ aca Ngai ndetĩkagĩra gũtũringĩra ciama na ngenda tũringĩra ciama tondũ mbeca iria waruta kĩrĩa Ngai barũthi aroraga nĩ wĩtĩkio no urute millions na wae kũringĩrwo kĩama no hoke mũtumia haha arute igĩrĩ tu Jesu ũyũ nĩwe waruta nyingĩ tondũ araruta na wĩtĩkio barũthi kũndedicate ngari ti mehia no hatirĩ handũ wĩrĩtwo no nginya ũdedicate na hatirĩ handũ wĩrĩtwo ũkũdedicate na mbeca cigana na hatirĩ handũ wĩrĩtwo atĩ waga kũdedicate nĩ yathũka twĩkaga maũndũ na wĩtĩkio no ndũbatiĩ gũboco gwĩka maũndũ no reke ngwĩre nĩ ndoiga ũguo tondũ kũrĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ nginya ma witchcraft na kĩrĩ nginya he mũndũ gũkinya handũ na kanyamũ nyũmba mũhunjia karacokire keho henyenje ndona neno nĩ ĩrĩa wagwetaga rĩu rĩ ndũgũgĩtũra ũkombo-inĩ ũkerwo rĩu wĩka wega nĩ ndakwĩrire igongona rĩrĩa rĩtiokire wega tiga ũguo nĩongerere wauga atĩ na he mũndũ njĩhũrire nje mũhunjia rĩu atĩ ndaga gũtũma ũmũthĩ ngari yakoragwo hwaĩ-inĩ no nginya ĩgwe rĩu kũnja mũhunjia rĩu ndĩgũkĩgwa atĩ ĩgwe thikĩrĩria thaa ici ndũrĩ kĩndũ ũraruta ke tũhoe hagwa ũnjũrie ndĩkĩrĩ rakĩgwa na ngorwo message kahinĩ kĩgwĩte yani kanitha ĩrĩa ũngĩhonera noyo ũngĩrwarĩra barũthi kĩgwĩre thĩna nĩ rĩrĩ kwĩna hunjia kana kwĩna hunjia ũru na kwĩna hunjia marahũthĩra giving ũru na kwĩna hunjia marendia ciama na kwĩna hunjia maũria andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha kĩama gĩũke hatarĩ na sacrifice
ya pesa fulani gutire kiama ndio ko wi muthini na wina mathina marakugia meragomedia mugonda ukimundu ajiria nda kwendia mugonda ati nigetha ngoma iria cikwo cithire kanitha cikigite goro kumiatendi utarakihota kwa atendi Baruthi ruga ati andu mendetie kinya ng'ombe ukendia ng'ombe nginya ukendia ngari tigo gwika murimu uyu ni uguthira ri no rite mbeca nyingi ri ukagwendia ngari niki no ukendia ngari ukondu na ngari uthi magoro kabari ro na ngari urathi magoro na thina ndunathira na gutiri handu ino minya mana mani uri arirwo na mani hende yakwenda kuherisha ino coka na mbeca ndienda gehazi akiona acerisha na wake mwiri mbeca ici ukati na ndingehutia kindu agiciria thie kando akimutengera kende kwe andu moka kati negera ariguru kei mbeca ici ciothe ngai ni kerisha kana ni kanya ni ngai hingura murango ino menya oya mbeca icio anyitirwo ni mago mana mani kwe mbeca ungehutia umo na mago ma mundu ucio uturuma gone mago na ni mbeca icio woire urumo na mago ma mundu ucio ugo kwena kiheo nginya ugireherwo kithaini ukirege kana woyo kiheane ugikione mago make gehazi au miroro mago mana mani ni kuya mbeca ciake na ni agireti ori wakati kaida kwa iheo akiruma ko roho akuma na nginya kuria uma ukire ndo mathia chini chini ndujurie ni hora kiro thimu gitwe kiro thimu nyingi muno haha Fundi kone mbeca igire millionaire rimiri hora kiro haha igire millionaire kihiko kiu uria kihana rei 50 1 to 50 igo gona 50 kihiko kiu ni kerogama. That's it. Ugo kuruta 50 uta magana meri uta milioni gitikorogama gitikorogama mbeca irandi tamaini korogama gwa kihiko mbeca Baruthi ni igana tanyonie Baruthi nyonie ndu igana murutu mbeca nigetha hiko irogame thini wa Biblia nigetha irogame na Baruthi nguga atiriri igongona ritho raruta na ritibakitwo ni Bible na ritironi the finished work of the cross tigana rio no wago ne kuruta mainirwo kirio kuruta no muhunjia ugitio tu Baruthi tabaruna hau twambiriria ugitio hahandikitwo ati ukana magana meri abotiga Baruthi ri twambiriria haya wina thino ni kurwara katwambiriria hau wi muraru Baruthi mundu muraru hahari o kari mari kumugite atia mukaigire andu aruru moko ni makahona maruta bia cigana hatiri. That's the thing. Mundu cio Baruthi no muhoere ahone oke na Thanksgiving kanitha-ini ndahititie mundu cio no muhoere ahone oge ni ngurugama na kato turaka ni ngurugama na kanitha yaku pastor ni ngugura rori cigana tando muhoire akihona umuthi gwe Baruthi andu mani supportete to ndamuhoire dia metirie kindu marani support yo kana mundu we mwenyewe no eciri kuri sacrifice nigetha afunje ndu no ti kwirwo Baruthi sacrifice kuruta ti mehia kwa ligano uraruta niki ni kwirwo waruta out of knowledge na waruta ni tando waki tando ekoruta sacrifice na thigure Baruthi ekoruta sacrifice ate sacrifice ino nigetha ni nire thina tukarute gutire sacrifice ngini na thina serious nego ndo Baruthi gutire sacrifice ngini na thina iriku to sacrifice imwe iri ngini na thina wothe ere sorry tunu mutharafaini so aikora uta mbeca ni ati thina uria ndina gwo kirumi gikiri nakio ni ndiruta nigetha thina waku ituthire tu kuruta sacrifice nigetha niki so ora connected thina uria guthire tando wa sacrifice no Baruthi no njugi atiriri eno ni biashara ya kugoretwo ngimiga Baruthi no ndirathi na mbere nirakwama na nyone biashara eno ri ni gwita ndungata yange nigetha oke mehoe tuthi haria biashara-ini tuhoere biashara iria twathima biashara no ugetiriri ni nguruta biashara ni ngudedicate biashara na kwa Ngai kandi muri tu sacrifice biashara eno ni muri kwa Ngai no tigetha ati sacrifice ringe kiama already ni twahoya witikio ni ringe kiama no njuge ndadedicate ndutira biashara na sacrifice nigetha there no tigetha ati njuge biashara sacrifice no ni ratuma biashara no mahoya maria twahoya ni mwe gutumethereme no ndambi dedicate kwa Ngai the same case to my marriage to need muruti I remember the last 2 weeks gera jigwithirie do dress ya sacrifice then hora 2 weeks ago destiny kitu kigongona-ini I've been doing it monthly na ti mundu njerete nie ngai gwithika njiki oguo kwendo mokaga no makagwita we mundu ndahoire kenja muhunjiri no ahoera no ni ne ndegwithikite ndenda kuruta mbeca fulani ni tando wira wakwa mundu ucio ndungimugiria tando mundu ucio ri aruta out of knowledge na mundu ucio amenyoreka atia no nginya muftie meciria tiriri ti mbeca
iratũma arathimwo ti mbeca tondũ tũrĩ arathime ona tũrĩ na mbeca tondũ Kristo akuire nĩgetha tũrathimwo na tũrutaga tondũ tũrĩ arathime no kũruta kũrĩa rĩ nĩ kũra-activate kĩrathimo ũguo rĩ tũgivaga nĩ ũndũ wa revelation ũguo ashirika nĩ maheo kiugo mahũne magĩe na revelation marute na nĩguo nĩ twaririe ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũno okorwo nĩ sacrifice mũrute na revelation okorwo nĩ giving kana nĩteithia kũruta na revelation okorwo nĩ first fruit ruta na revelation no ndũgabocwo na ndũkarute utofia atĩ waga kũruta we mwana waku agũrũka niki thank you nĩ tũrĩaria how into details wona twarĩkia topic icio tũiga tondũ andũ nĩ mabatara gũikara makĩririkanagio topic ĩyo ya giving nĩgetha ĩtige kũmisinterpretwo mahũthĩrwo ũũru tondũ kũrĩa andũ mathĩnĩte marĩ itonga in the name of ona rori makendia in the name of giving ona kagora kĩwanja na kũng'ang'ana mũno ngwĩra ndambire gũthikĩrĩria tene na ndabuetaga story ya mũtumia mwarehete na presenter fulani oigage endetie mũgũnda akendia ngari ndarĩ kĩndũ mwacire ha Saturday hwainĩ na ciarĩ na portions kĩro ndĩnathira tũkarehe anyway so thank you so much, God bless you.